Gikundi kia AMBUNGE ya Kenya KWANZA NIMONANITIE mwihoko wa KUGACIRA kwa UTONGA wa BURURI MATUKU TWEREKEIRE na KUHUTHIRIA MUKENYA NGARAMA ya IGURU ya MUTURIRE. MAKIARIA kanitha-ini wa PCA Nyamashaki KAUNTY-INI ya NYERI, mutongoria wa aria bunge-ini ya kibũrũri Kimani wa Icũng'wa augite dalili cia kwaraũka gwa ũtonga wa bũrũri nĩ ciambitie kuonekana, akiuga thirikari ya President William Ruto nĩ yarĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na kĩrĩa kĩrabatarania no ihinda inini matunda mambĩrĩrie kuonekana. Hata mgonjwa akienda hospitali akiwa mgonjwa mahututi in ICU in a critical condition, like our economy was in a critical condition, you need time to recover and be able to be up and running again. I want to tell you, our economy is recovering. This economy shall get up and get going again. Icũng'wa ũrĩa ningĩ no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrabatara kuoya ihinda nĩguo ĩhote gũkinyanĩria imwe cia ciĩranĩro iria yereire mũingĩ. With the economic crisis and the economic recession in the world, it cannot be easy. But so long as we have a leadership that is focused, that is still firm on the vision that we have, we are certain that we shall get there. Kibaki alifanya kazi mzuri sana na Kibaki aliinua hii nchi na yeye alitumia around 3 years to bring a difference in this country. Sasa hii yetu ya William Ruto, mtoto hajawahi amuka hata kutoka kitanda kweli, hii ya 1 year. Mtuvumilie kwa sababu he has and we have a plan and program. Mĩario ya Icũng'wa nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Nyeri taũni Maina wa Mathenge na mũrunawe kuma Chemusei Paul Biego. Woga ile tulio nayo kubwa ni kwamba kuna uwezekano wa watu katika serikali kutumia pesa yetu na yenu vibaya. Mimi nawahakikishia kiongozi wetu, majority leader in parliament, anawaambia mkijaribu, sisi hatugoji upinzani iseme muliiba, sisi wenyewe mwenye tuko katika serikali ndio tutakuwa wa kwanza. Kũngĩ kuo speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ AKENYA magĩe na ũkirĩrĩria kuona thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Bei ya unga imeteremuka kutoka gorogoro ilikuwa 250 sasa iko 70. Inaendelea kuteremuka. Na nafikiri hiyo mahindi tumelima, tumevuna mahindi ya ajabu, itafika mpaka huku kwa bei nafuu na maisha itakuwa mzuri. Akiarĩria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Paul and Peter's Alamano mwena wa Maralal kaũntĩ-inĩ ya Samburu, augĩte ngarama ya mũtũrĩre ĩritũhĩtio nĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta thĩinĩ wa thĩ, akiuga arĩ na mwĩhoko atĩ President William Ruto nĩ areka ũrĩa wothe akũhota kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Kama wa Kenya, we are not an oil producing country. Bei yake inashikanishwa na mambo ya ulimwengu yote, because we don't determine the prices and movement of prices of fuel in Kenya. It is determined by international factors. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.